Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno Tondũ Caitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgoocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya niĩ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ tondũ wa gũtaũkwo niĩ nĩ niĩ nyendetwo na ngagũrwo goro mũno na thakame ĩrĩa ĩraitirwo mũtharaba igũrũ. Hwaĩ-inĩ mwega, nĩ honoketio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. We nawe watinda atĩa? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ nĩ wĩharĩirie tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe twarie kiugo kĩa Ngai, tũthaithe Ngai hamwe na twĩtĩkie hamwe. To kũhoya tu, nĩ kũhoya Tũthome kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio ũkorwo arĩ ũmwe. Ũrĩa tũgwĩtĩkia na ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩ arakuire na arariũka. Na twĩtĩkie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Wĩ karibu sana, weta mũrata nĩ wega, waringaringa mũrata nĩ wega. Tũkwamba kũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, na twambararie Ngai, na tũgoce Ngai, na twĩhoke Ngai. Na ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitithania ũtungata ũyũ wĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ mwena wa mabũrũri ma na nja, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, inyuothe mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩrakena nĩ kũmenya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, itũũra rĩa Naikuru nĩ kũratuĩka nĩ tũronekana side imwe na imwe, na nĩ ndĩretĩkia mĩtambo nĩ ĩgũ stabilize. Ũguo we wĩna mũndũ wa Naikuru, mwĩre arore Theophilus TV, na we wĩna mwena ũcio wa Naikuru, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku, ũtwĩre ũratũnyita wĩ Naikuru mwena ũrĩkũ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ũguo ona wona tũgĩthiĩ break hanini hanini, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũndũ, nĩ wega gũkirĩrĩria na tũtwarane hamwe. Tũkwamba tũheo rwĩmbo, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tondũ nĩ rwĩmbo rũraihu, wambe wĩitũrũre mbere ya Ngai, na wambe ũthaithe Ngai, wĩtĩkie Ngai, nĩgetha tũnyitithanie ũtungata ũrĩa tũrĩ naguo hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya ritũ nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ kwambararia Ngai, nĩ kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe, na gweterera Ngai, na gũtwarana na kiugo gĩake. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ, twambararie Ngai witũ. Ũrathimithie ciana ciaku, ũrathimithie mũthuri waku, ũrathimithie mũtumia waku, wĩra waku ũrĩa watinda ũkĩruta na moko maku, kana ũrĩa ũraruta ndagĩka-inĩ ĩno. Wakorwo nĩ wonire, wakorwo ndũnona, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ akũbangĩire ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ithaa rĩu rĩngĩ nĩ ũkuona gũtirĩ kũratuka, mũthenya ndũrumagwo ũtarĩ ũrathirĩrĩkĩra. Ona wathirĩrĩkĩra ndũrumagwo, ũigagwo wĩ wa gũkaruta ũira rũciũ. Ũguo Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tũheo rwĩmbo. gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Ũtũnyitĩte guoko, ũtũtongoretie, ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtarĩ hamwe na niĩ. Wĩra ũyũ nĩ waku, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha wĩgocithie nakĩo. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndeithia na hotithia kwaria kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Njarie mũgambo waku ũkinyĩrĩre andũ arĩa mohetwo nĩgetha mohorwo. Arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ahinyaru, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũmekĩre hinya. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na mwĩhoko ũmahe mwĩhoko. Kiugo gĩaku gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga we Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ gũtuohora na gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani. Ũtũtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano na ithuĩ tũgathura rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũgatua matua mega na marũmu na tũkoiga we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na twĩnyihĩirie. We nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte na nĩwe tũgũtũra tũnenehetie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ gũkũgocithia na gũgũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa. Twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Mũthamaki we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku tũririkane no tũririkane no tũteithie. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Reke tũkaga Ngai kĩgongona kĩama na twage gũtukania kiugo gĩaku nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke tũhunjĩrie andũ aku ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ, twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki hotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na weherie roho wa guoya thĩinĩ wakwa nĩgetha njarĩrie athamaki na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Ndĩmere merire nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndĩmere merire matigane na mehia na mawaganu mao. Ngĩhera ũitangĩki wa thakame ĩrĩa ũitangĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngĩhera mawaganu mothe marĩa monekanĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra ũtũririkane na ũtũiguĩrĩre tha nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, twarie mũgambo waku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, maigue kiugo gĩaku magarũrũke na macenjie. Na nĩgetha magwĩtigĩre mũno na makwĩnyihĩrie mũno, nĩgetha makwambararie mũno. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũĩ moritũ marĩa bũrũri ũyũ ũragerera. Ngai wakwa mwathani wakwa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mawabici-inĩ marĩa manene na marĩa marĩ igweta, nĩ ndĩraregana na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngaregana na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ makanitha-inĩ marĩa manene na marĩa marĩ igweta. Ngohora andũ aku arĩa manyitĩtwo mĩgwate meciria-inĩ mao nĩ athĩnjĩri Ngai na atungatĩri. Mororeirio irima-inĩ rĩa mũthiro rĩa mwaki-inĩ wa tene na tene. Na tondũ nĩwe wateithirie Musa, Ngai kĩgongona kĩama no kĩmwĩhokera ũtungata, ĩkĩra hinya mwerũ moko-inĩ makwa na rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, nĩgetha mũgambo ũrĩa ngwaria andũ aku maũigue na maũthikĩrĩrie, na nĩgetha arĩa mohetwo mohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũthiro mehere ũgwati-inĩ wa mũthiro. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitĩtwo mĩgwate meciria-inĩ mao, Ngai wakwa nĩ ũkũmohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma mũthamaki ona ũmwe, ĩ moko-inĩ ma mũthamaki o ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Acio angĩ nĩ kũgaĩrwo magayagĩrwo thamaki, na gũtirĩ ũthamaki ũheanagwo ũtagaĩirwo matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa makũnyararaga Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na arĩa mairaga ngoro nĩwe, reke mamenye na mataũkwo hinya wothe na wathani wa thĩ wĩ moko-inĩ maku. Hinya wothe na wathani wa matu-inĩ wĩ moko-inĩ maku. Na ũragaĩirwo nĩ thoguo Jehova Jire Ngai mwene hinya wothe. Aroiga nĩ ũhetwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nĩgetha ũtaware thĩ ĩno na ũtaware matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We nĩwe mũthamaki ũrĩa ũthamaki wake ndũcenjagia. Tũtigithũkanie na roho wa waganu, tũtigithũkanie na roho wa ũici, tũtigithũkanie na roho wa maheni, tũtigithũkanie na roho wa rũmena, tũtigithũkanie na maroho mothe na kuna maathani maku 10, twĩyohithanie na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia ona gĩtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV wĩ moko-inĩ maku. Andũ arĩa othe ũtũnengerete nĩgetha manyitĩrĩre na mateithĩrĩrie wĩra ũyũ matigĩre nĩ warũgama, ndarũgama na mĩciĩ yao, ndarũgama na mĩkĩre yao ya maũndũ, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ arĩa othe ũtwĩhokeire a kũrutithania wĩra hamwe nao. Me guoko-inĩ gwaku Baba, marũagĩrĩre no maiyũrĩrĩrie wega waku. Mbara ciao na mathĩna mao mothe marũe no maninĩre mathĩna. Mohore cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No kũndua ũnduĩte mũrori na mũrĩithi kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ndakũhoya ũhe roho wa kũnyiha, mũthamaki wa thamaki ndikegũthe gĩthũri, nĩgetha ndikae kwĩhia kana nyume wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ waku, reke ũgũtĩithie. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku, reke gĩgũtĩithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrutani ũrĩa ngũrutana nĩ waku, kuma harĩ roho waku mũtheru, ũrĩa ũrerire arutwo aku iyũkiai roho mũtheru, ndiĩ mũtiga ta ciana cia ngoriai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ tũtitigĩtwo ta ciana itarĩ aciari, nĩ ũtũtigĩire mũtũteithia. Roho mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na athuri aya na atumia aya, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ciana cia ngenge na anake na airĩtu, othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra nginya ngoro citũ. Nĩ tũkwendete mũno we Ngai wa igũrũ, na nĩwe tũgũtũra twambararagia, nĩwe tũgũtũra tũnenehagia, nĩwe tũgũtũra twĩnyihagĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra mothe tũranyitĩkana tũrĩ Theophilus TV, arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera marĩ YouTube-inĩ, arĩa maratũthikĩrĩria marĩ fan page-inĩ, othe ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ matigithũkanio na moko ma andũ arĩa mamanyitĩte mĩgwate, mĩgwate ya kĩroho. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae gũtũtiganĩria tũkĩrĩraga maithori, ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩgũthaithaga na tũgĩkũhoyaga. Rũcinĩ nĩ ũtũrutire kiugo kĩa goro thĩinĩ wa Thimo 28 kamũraini ga 9, atĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũngĩaga wathĩki na twage gũgwathĩkĩra mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ mage kũigua kĩrĩra gĩaku, matũ maitũ mage kũigua uge waku, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya, mahoya maitũ nĩ ta kĩndũ kĩrĩ magigi maitho-inĩ maku. Ndũkareke ihoya o rĩothe tũngĩhoya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Rĩkorwo rĩrĩ magigi maitho-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Arĩa arwaru Ngai kĩgongona kĩa mandaria kũhona, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo nĩ tondũ wa hinya na ũthingu na ũtheru waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ona arĩa tũrĩ nao studio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra tũkorwo tũrĩ nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku. Marĩithio tungata-inĩ ũyũ no mamenyerere, no magitĩre, no mahe thayũ na gĩkeno, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Wega waku reke ũmaigane. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno tuoiga wĩ mũtheru Jesu Kristo, nĩ twagũtũgĩria mũno tuoiga nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ wĩra wa moko maku tũririkane, tũririkane, tũririkane na ũtũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa wa Ngai. Hallelujah. Amen. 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jesu witũ aromũrĩithia, amũtungate na amũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, na amũhotanĩre mbara cianyu ciothe, na amũrũĩrĩre na amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũthomete niĩ nawe na tũgataũkwo hamwe, tũgakorwo tũnyitithanĩtio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na tũnyitithanĩtio nĩ mũgambo ũyũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, agatũthomithia kahora tũtekwĩgũmĩra, ategũtũgũmĩra, harĩa arabatara gũtũkũma agatũkũma, harĩa arabatara gũtũthaitha agatũthaitha, harĩa arabatara gũtũheherera agatũheherera. Nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũũra matiganĩte. Nĩ tũrenda kũmenya kana Naikuru nĩ tũranyitĩkana wega, ũguo ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũĩ wĩ Naikuru, na twĩ nawe woro-inĩ ĩno, ĩtĩkĩra kũũria kana kuga andũ acio mũwaine nao, arata aku, aciari aku, andũ aku, ũmere matũrore mwena wa Naikuru, nĩgetha matũmenyithie ũrĩa signal ihana na kũu, na nĩ njũĩ itirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ atũteithĩtie na agatũkinyia hau. Nĩ ndĩretĩkia ona Eldoret hihi gũgĩkĩa, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana wega, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũtungate Ngai tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku, ona tũtarĩ na ngoro ya wĩĩ, tũhote kwĩnyihĩria Ngai na tũhote kwambararia Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩrire ũriugaga TV itũ, Theophilus TV, nĩyo TV ĩrĩa itũ, na nĩyo TV ĩmwe twathomithirio nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Barũthi wa Thayũ, agĩtwĩra nĩyo TV ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya gũkorwo ĩgĩthomithania ya gospel, ĩgĩthomithania na Gĩkũyũ. Haiya, ũguo nĩguo twerirwo. Ngai witũ arokĩgocwo mũno, na ona tũtiecirĩtie, nĩ tondũ Ngai no mwĩhokeku, tondũ aheaga andũ maũgĩ na ũmenyo tofauti. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania ĩmwe, na ũnjĩre harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania ĩmwe. Na ũmũthĩ nderwo nĩ Njenga no thomire message cia thimũ yakwa. Ĩroiga na Naikuru iko sawa, Pang 105 nĩ Pastor Steve. Nĩ wona message ĩyo Mr. Njenga? Nĩ ngwĩrĩte Pastor Steve arore, na makoragwo kũrĩa na Pastor Dan kũrĩa Theophilus TV thĩinĩ wa branch itũ ya Naikuru. Makoragwo harĩa ũguo naka. Na nĩ njũĩ nĩwe warĩ kuo Sunday mena Pastor Margaret, tondũ nĩ tuoimagarĩte hanini na Pastor Dan, na Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Aroiga Nakuru iko sawa, Pang 105 ni Pastor Steve. Oh, nĩ ndona andũ kweli andũ nĩ maragerageria. Iko sawa, ndirakĩmenya aya angĩ nĩo. Tunampata, nyinyi ni wageni. Kũrĩ ũranjũria kana sisi ni wageni kwa mitambo. Ametuona mara ya kwanza. Sisi ni wageni. Lakini sisi tunajulikana biguni. Hata kama hapa biguni hatujajulikana kabisa, biguni tuko na cheo, juu ni kwetu. Ukikuja kwetu biguni, utafurahia na utaenjoy. Bwana asifiwe sana. Ati ama sisi ni wageni. Ni kweli. Nĩ kĩũria kĩega, tondũ nĩ ma gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ angĩoria. Mwathani arogocwo. Kana ũkwendaga oria atĩ ũngĩ, onawe korwo nowe. Haiya, congratulations. Gũkũ nĩkũ? Okay, Sara ndika nĩ kũhĩtia hĩtia kũrĩa kũinĩkĩte maĩ kũrĩa kũrĩa maĩ moinĩte makĩũraga andũ gũkĩhithanio maũndũ no aririkana hĩndĩ maĩ moinire na andũ handũ ha kũrĩhwo magĩtwarithio ũguo magĩtwarithio ũguo magĩtwarithio ũguo athĩni matũraga mahinyĩrĩirio no Ngai wa mũthĩni nĩegũka ihinda rĩtarĩ kũraihu maũndũ macio mothe mũkunĩkaga nĩ megũkunũrwo nĩ mwene hinya. Ngũrona tarĩ kuo Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kweli kweli nĩ ĩranyita nĩ ndona message ta 5 ũguo 10 cia andũ maroria ciũria na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndiũĩ kana message-inĩ yaku aya ũyũ nake aranjĩra nĩ Kabaikũ nĩ mũrata wa Pastor Dan aroiga iko sawa iko sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rĩu ĩna Kabaikũ rĩ na Steve rĩ hatirĩ bata ona gũtinda tũgĩtangathĩra andũ angĩ rĩu acio nĩ megũkinyia riboti ũrĩa yagĩrĩire na nĩ njũĩ nĩ megũkĩmobilize andũ nĩgetha mamere makĩrorere Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai na tũigue mũgambo wa Ngai wa mahinda marĩa tũrĩ. Na wona twaingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret no tũkũmwĩra na nĩ njũĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuo no tũtigĩrĩirie hani twĩrwo sawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo mwĩ karibu sana andũ a itũra rĩa Naikuru, andũ a itũra rĩa Naivasha, o harĩa hothe ũratũnyitĩra ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa Nairobi region, arĩa othe maratũnyita marĩ mwena wa YouTube, marĩ mwena wa fan page, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nderwo nĩ Pastor Steve Pang ĩranyitĩra mwena wa 105 itakĩũĩ kana nĩ hau hake kana nĩ area yothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩnyitaga na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo na ũnyandĩkĩre ũnjĩre twĩ Sefania cigana nĩgetha tũtwarane wega na tũthiĩ wega na tũkorwo twa inquire tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Njenga tũhe rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ na ũnjĩre twĩ Sefania cigana na Ngai witũ akũrathime. Thank you. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwĩ mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na hitho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Sefania ĩmwe harĩa kamũraini ga 16 kana 16 ithuĩ twaragia Gĩkũyũ pure, Gĩkũyũ biũ. Sefania ĩmwe kamũraini ga 16. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1183 1083. No mbere ya tũingĩrĩte kamũraini ga 16 tareke tũcoke ikinya rĩmwe thutha tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 15 tondũ nĩngwendaga tũrĩkie ĩno Sefania ĩmwe na kũngĩhotekeka rĩ roho wa Ngai angĩtũteithia na angĩtũhotithia rĩ tũingĩre thĩinĩ wa Sefania igĩrĩ. No nĩ ndĩrendaga korwo no kũhotekeke tũtikarũgĩrĩre handũ tũtigateng'ere handũ nĩgetha understand ũrĩa ndakwĩrire Sefania ahana. Nĩ mwandĩki wa kiugo kĩa Ngai, nĩ mũnabii wa kiugo, tũigire tũtikwamba kuga kana nĩ mũnabii kana nĩ apostle kana nĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ haha kĩgũthũko gĩake gĩa kĩaria ũhoro wa ithirĩro nĩ tũkũmenya e kategori-inĩ ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 15, mũthenya ũcio rĩ nĩ mũthenya wa mang'ũrĩka na mũthenya wa thĩna. Mũthenya ũcio rĩ nĩ mũthenya wa mang'ũrĩka na mũthenya wa thĩna. Mwathani arogocwo. Na wa mĩnyamaro nĩ mũthenya mũkiru ihoru ona mwanangĩku, mũthenya wĩ nduma ũrĩa andũ makonaga na mairia. Nĩ tũrathomire ũhoro ũyũ. Tacoka rĩrĩ twathoma haha kamũraini ka 15 ũcoke Sefania hau ĩmwe tũcoke harĩa kamũraini ga kerĩ ngũririkanie nĩgetha ũnyitithanie kamũraini kau ga kerĩ na kamũraini gaka ka 15. Na ndĩrakwĩrire nĩ ibuku inyinyi mũno rĩa Sefania no nĩ rĩrĩ reference nyingĩ mũno na nditũ mũno tondũ nĩ atuurĩtie kũndũ kũingĩ mũno kwĩna kĩgũthũko. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũkwĩra nĩ tako. Nĩ ndakwĩrire mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ mũnabii wa Ngai, no mĩario yothe ya Jeremia kuma Jeremia ĩmwe nginya kũrĩkĩrĩria, na nĩ tũthomete ũkaigua. Ngĩkwĩra Jeremia nĩ mũnabii waragia na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno na ngerekano nyingĩ. Na ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka ngerekano nyingĩ iheanĩtwo thĩinĩ wa New Testament na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩ ireflectĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma anabii hakuhĩ othe major prophets. Ona ndiũĩ andũ marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩ, no nĩ kũrigwo na gwĩtua nĩ moĩ, tondũ nĩ kũrĩ ngerekano citanyihĩire 17 iria Jesu Kristo aririe ũhoro wacio na arutanĩte ũhoro wacio, ngerekano ciĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo igua mũndũ agĩkwĩra kũu nĩ tuoimire, nĩwe woimire. Ithuĩ tũrathoma kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, tũkĩmenyaga kanua ka Jesu witũ nĩ koigire oka gwĩkĩra hinya maũndũ maya. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ rĩarĩtie maũndũ marĩa andũ makoragwo na ngarari namo. Mwathani arogocwo mũno. Wathoma ningĩ o Ahibirania ĩyo nĩ ĩcokete ĩgataũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgathome o handũ hamwe, nĩkĩo twendaga thĩinĩ wa Theophilus gũthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ũgathoma chapter 1 ũkarĩkia nginya verse ya mũico, nĩgetha andũ othe magakorwo me hamwe na magakorwo manyitanĩte na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka 15, ta rũgana haha ũguo Cebania ĩmwe, ũthome kamũra-inĩ ga kerĩ na tũthome hamwe ũigue. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Reke tũthome tuongerere mũgendi wa gatatũ, kamũra-inĩ ga gatatũ. Nine andũ ona nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, ona ciũngũyũ iria cia iria-inĩ rĩrĩa inene, ona nine andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ithingithanagia, na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, na ng'ũrie andũ ameherie kũndũ guothe thĩ, tondũ nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene ithuĩ. Ta ingĩra rĩu thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ mũthenya wa mang'ũrĩka na mũthenya wa thĩna na wa mĩnyamaro, nĩ mũthenya mũkiru ihoru. Ũreciria ũhoro wa kũninana gũkũ nĩ mĩtheko ĩgũkorwo kuo? Ũreciria ũhoro wa Jehova kũng'ũria andũ arĩa makoragwo mũhuro wa riũa nĩ ũhoro ũgũkorwo wĩ mũhũthũ? Nĩ njũĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie Ngai na kũrĩ andũ matetĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kũrĩ andũ makinyire thĩ ĩno monaga tarĩ kuo megũtũra mĩaka yao yothe. No thikĩrĩria, ihinda rĩa mĩaka ĩrĩa yathĩtwo nĩ Bibilia 70 na mũndũ akĩria hinya mĩaka 80 rĩakinya no ũrĩkoma kaburi-inĩ. No thutha wa kaburi-inĩ nĩ ũkũriũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa cira, ndingĩkwĩra rĩa muoyo. Iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo gũkũriũkĩrwo nĩ arĩa thingu na arĩa theru. No aya angĩ tũtakonfamĩtwo ta Danieli, gũtirĩ iru ona rĩmwe rĩtagaturio mbere ya Ngai. Tũkũriũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa cira. Cira ũtuo na kĩhoto, ciĩko ciaku igũtuĩre cira. Wakorwo wĩ wa kũingĩra Jerusalemu njerũ ũingĩre, wakorwo wĩ wa kũingĩra ikenero ũingĩre, wakorwo ciĩko ciaku itiragwĩtĩkĩria ũgĩikũrũke Jehanamu hamwe na thoguo ũcio wathĩkagĩra gũkũ mũhuro wa riũa ũgwĩtwo mũcukani. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ mũthenya wa mang'ũrĩka na maithori maingĩ mũno. Maithori nĩ magaitĩka na andũ makarĩra, andũ mũtarĩ muona maithori mao, andũ mũtarĩ mweciria no maite maithori mao, tondũ tuonaga tarĩ o marĩ top, tondũ nĩo marĩ hinya, nĩo marĩ igweta, nĩ mekũnyihio nĩ mwene hinya na manyihio nĩ mwene ũhoti, na manyihio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũthenya ũyũ maithori nĩ magaitĩka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcoke kamũra-inĩ ga kerĩ ũigue nĩ Jehova ũroiga, ti niĩ, nĩ Jehova ũroiga. Ona niĩ njigue ndĩ mũtungatĩri atĩ Jehova ekuga nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ, nginya nyoni cia rĩera-inĩ, nyamũ ciothe itambaga na iria itatambaga, iria ithiaga na magũrũ, nyamũ cia mĩthemba yothe ininwo na ithire. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩgetha twĩtigĩre Ngai ũyũ na twĩhoke mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na twage itherũ wĩra-inĩ wa Ngai na twage ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndĩrakwĩrire Akristiano nĩ magwatĩtwo mĩgwate o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Sefania. Githĩ tũtirathomire nawe na tũraigua? Na tũtanacokera raini ĩyo tondũ nĩ tũkũmĩcokera rĩngĩ, tondũ ona ũmũthĩ yuma na mbara nyingĩ mũno rĩ, na yuma na ciũria nyingĩ mũno rĩ, nĩ ngũmĩcokera o rĩngĩ ũmĩigue na ũmĩtaũkwo. Ndikũnogio nĩwe tondũ nĩ kũrĩ andũ matarahũna ũndũ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ matarahũna na mataranyita ũndũ ũyũ, na nĩ wega tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ aiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkenyitithanie na kanitha ona ũrĩkũ, ndũkenyitithanie na mũtungatĩri ona ũrĩkũ, wĩnyitithanie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndũkenyitithanie na Theophilus Church, ndũkenyitithanie na Theophilus TV, wĩnyitithanie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio nowe ũtangĩgarũrũka. Tũgĩcoka na thutha kamũraini ga gatano, na nĩgetha tũnyitithanie na kamũraini ka 15 na ga 16, reke twambe tũheo rwĩmbo, twambe tũrũge ithaa rĩu, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ Amen, amen, amen. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ndũgetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki, nĩ wega kugĩrĩria magongona mothe ma ndaimono na kũng'aũrania wĩra wothe wa caitani. Gũtiramakania lebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ta atĩ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ ũgũthamaka thĩ ĩno yothe tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ka 15 na nĩ twacoka na thutha twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ, nĩgetha andũ aya maigue nĩ maiganĩra ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũgambo ũiguaga ũkaigua ũgĩkũrarakĩra na thĩinĩ, tondũ nĩ wahingũka maitho na nĩ wohĩga. Ũndũ ũcio rĩ, rekei tũũcokere o hĩndĩ ĩngĩ na ndũkae kũnoga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa ngoro ĩno, nĩ kũrĩ mũtumia ũhũrire thimũ na nĩ kũhũrĩrwo ahũrĩirwo nĩ mũndũ. Anjĩra tondũ niĩ ndiũĩ gũthoma rĩ, ta njokerera kiugo kĩu rĩngĩ nĩ ngũthikĩrĩria wega, tondũ nĩ ndũrĩte ndĩmũnyite mĩgwate meciria. Andũ aingĩ matinamagĩrĩra Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mainamagĩrĩra atungatĩri Ngai ao. Na watungatĩri makarũgama ithenya-inĩ na makanĩrĩra kĩgongona-inĩ na mũkaga gũtaũkwo atĩ inyuothe arĩa nyuithĩtie roho wakwa, roho waku nĩ wakwa ngoma. Roho ũrĩa andũ a Ngai marabatara kũnyua nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũngĩnyua roho wa atungatĩri nĩ marĩkua makome tũburi-inĩ. No twanyua roho wa Jesu Kristo, akuĩte na akoima kaburi-inĩ na akaingĩra kwa ngoma thĩiniĩ na agetia bungũro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩkĩo gĩtũmĩte twanyua roho wa andũ aya magatũnyita mĩgwate, tũkamainamagĩrĩra tarĩ Ngai. Nĩkĩo ndũngĩigua thĩna kuona mũtumia waku akĩhata barabara gũkũ Gĩthũngũri atĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ aroka na akĩmĩhũra na maĩ. Haiya, nĩ kuohwo meciria na kũnyitwo mĩgwate. Na roho ũcio wa kũinamĩrĩra athĩnjĩri, ũrimũ ũcio andũ nĩ megũtiga. Inamĩrĩrai Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mwĩtĩkie thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Gĩtĩo mũndũ nĩ aneo kĩrĩa gĩ gĩake, no ndagakũnyuithie roho wake akũnyite mĩgwate, akũhũthagĩre ta remote. Mwathani arogocwo. Na nĩ magongona makoragwo maritĩtwo maritũ mũno kusimu kwa ngoma thĩiniĩ makũnyita andũ aya mĩgwate. Na ndĩrakwĩra mĩgwate ĩrĩa akristiano manyitĩtwo nĩ arĩithi, manyitĩtwo ĩgakĩra Ĩrĩa Aisiraeli manyitĩtwo nĩ Firauni na manyitĩte na ũhoi wa mĩhianano. Musa akĩrũgama na akĩonekana, akĩrũgama ithenya-inĩ, andũ a Ngai makĩohorwo nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ti andũ aingĩ mangĩtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ, ona ti andũ aingĩ mangĩerewa, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa andũ menaruo kũigua athĩnjĩri Ngai ao makĩorotwo. Na ndĩrakwĩrire ndĩrorota wĩra ũyũ ndĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo ya ũthĩnjĩri, itarĩ mũthuri wa kanitha na itarĩ elder, ndĩ bishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mwathani arogocwo. Na founder wa kĩgongona kĩu, ndũgecirie nĩ kũnengerwo ndanengeirwo nĩ mũndũ ngĩrwo twarithia na mbere. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrĩ ũrĩa njũĩ. Na nĩ ruo athuri na atumia na anake na airĩtu magĩcaba nĩ tondũ wa igongona iria marĩ thĩinĩ wacio manyitĩtwo mĩgwate, matirahota kwĩgarũra. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mateng'eraga kũrĩ atungatĩri makahoerwo, no matiteng'eraga mathiĩ kĩgongona-inĩ makanyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona nĩgetha mahonokio na matherio nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Gũkĩgĩa nduma na thĩ yothe ĩkĩinaina, gũkĩgĩa gũthingithia. Mwathani arogocwo. Maitho mothe marĩa mambire mũrũ wa Ngai makiuga, na ti itherũ kweri nĩ twetĩkia, oima mũrũ wa Ngai, oima mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ aya mehithĩte mũno. Kĩhunjio no ta kĩrĩa kĩhunjagio, nyĩmbo no ta iria cinagwo, ũguo ndũngĩhota kũmataũkwo ũtangĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũtangĩguũrĩrio thiri-inĩ, ũtwarwo keheri-inĩ, ũhihinywo, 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 ũthegetherwo ta karima karĩa Ezekieli erirwo athogothe, na arũthĩrĩrie na ritho rĩmwe ũguo. Mwathani arogocwo. Akĩrwo, mũrũ wa mũndũ, ta iga karitho kau hau ũguo ũrũthĩrĩrie wone nĩkĩ ũrona. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩrwo tũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona na matirona, andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua. Akĩrwo, banga indo ciaku mũthenya barigici, ũbange thama, andũ acio makwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, menya ndũkenyitithanie na niĩ, ndũkanjĩtĩkie ta Ngai waku. Ririkana ona niĩ ndĩ mũcaria wa muoyo. Ririkana ona Jesu gũkũ mũhuro wa riũa oigire, ona niĩ ti niĩ mwega, nĩ harĩ ũrĩa mwega ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa Sefania, na nĩ ndakũpiripĩte ngakwĩra wona twaingĩra ibuku rĩa Sefania nĩ nyinyi, no ũkorwo na karamu na karatathi na wongongerere nũti. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndakwĩrire tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Danieli 5 na tũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 5, nĩ tũkũnyitithania na ibuku rĩa Sefania nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Bata nĩ tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama nayo na ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwaria na Ngai witũ. Twataũkwo nĩ mahinda, Ngai atũhe ũũ wa gũtaũkwo nĩ mahinda, nĩ tũgũtobora mbara iria ciĩkuo mũhuro-inĩ wa riũa, nĩ tũgũtobora ũũgĩ ũrĩa wĩkuo, ũrĩa Danieli oigire ũmenyi nĩ ũkongerereka. Thĩinĩ wa Danieli 12 kamũraini ka 4 akiuga atĩ naguo ũmenyi wongerereka mũno mahinda macio ma marigĩrĩrio. Nĩ tondũ ũmenyi ũyũ nĩ warathĩtwo nĩ Danieli nĩ ũkongerereka rĩ, ithuĩ tũrabatara gũthiĩ an extra mile, ũũgĩ wĩ igũrũ gũkĩra ũmenyi ũyũ, tondũ ũũgĩ ũrĩa tũkũheo nĩ wa Roho Mũtheru, naguo ndũkuonekana nĩ igũta. Na haha ũthikĩrĩrie wega, ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ na ũtaũku ũyũ ta ũrĩa waheirwo Danieli agĩtaũra kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadinesaru, na ta ũrĩa watoranĩirie Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Dario, mahinda marĩa athurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 121 bũrũri mũgima matongorie bũrũri ũcio wa mũthamaki Dario. Andũ acio 121 makĩiguĩrĩra Danieli ũũru na makĩmũiguĩrĩra ũiru, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ 120 nĩ athurirwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ. Na ngĩkwĩra nĩ tũkũmahe rĩtwa nĩgetha ũnyite, na tũkiuga tũkũmeta Central Management Committee kana VIP officials. Na andũ acio twamahe rĩtwa rĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ acio atatũ, nĩho mbara ya Danieli yambĩrĩirie. No yambĩrĩirie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake na kwĩhoka Ngai. Makĩona nĩ arĩgiragĩrĩria maiye mĩgũnda ya atumia ndigwa, nĩ arĩgiragĩrĩria maiye mbeca cia State House, maiye mbeca cia kaunti cia mahinda macio, ta ũrĩa ciĩtwo cia makaunti maitũ, ta ũrĩa ciĩtwo cia bũrũri witũ. Makĩona Danieli ndangĩtĩkĩra, na mageria kũmwethera ini ĩyo yothe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire, korwo nĩ ũkũririkana, atĩ Danieli ndangĩonekera kũu. Mwenda kũmũnyitũkia rĩ, mũnyitũkĩriei Ngai-inĩ ũcio wake. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ ũkũririkana maũndũ macio mothe, no kũ highlight nĩgetha ũmenye harĩa tumĩte. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga athuri acio 120 na aya atatũ Danieli athurirwo thĩinĩ wao, nĩguo mathire magĩikara thĩ na mũthamaki wetagwo Mũthamaki Dario, makĩmwĩra, mũthamaki witũ, ũrotũra tene na tene, ũrotũgĩra mũno, ta ũrĩa tũthiaga kũhenia athamaki aitũ na magavana maitũ. Na gũkũ guothe andũ maroiga nowe, na kũrĩa rũgongo andũ maroiga nowe, na kũrĩa Gĩthũngũri andũ marakũhũrĩra rũhĩ. No ngĩkwĩra nĩ ndonire bũrũri tofauti, bũrũri wa Kenya, tondũ mũthamaki nĩ erirwo kwa ground mambo ni tofauti. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo andũ aya mathiaga kũrĩ mũthamaki na makamũkinyĩria ũhoro, makamwĩra, ũrotũra tene na tene, ũrotũgĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Makĩmwĩra, mũthamaki Dario, ta thikĩrĩria, tondũ nĩ ũtĩĩkanĩte bũrũri ũyũ wothe na nĩ wendetwo bũrũri ũyũ wothe, nĩ ngwenda ũtue itua atĩ thikũ 30 andũ othe makorwo magĩkũinamĩrĩra na magĩkũhoya. Makĩgarũrũka magĩtua mũthamaki Dario ngai ya mĩhianano, nĩgetha inamĩrĩrwo na ahoywo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na nĩ kwĩhinga, nĩ mahoya mataramenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ ma thikũ 30. Na magĩkĩra watho na makĩandĩka na magĩtwara mũthamaki acaine, na ũgĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo seal, ũgĩcinĩrĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Na wacinĩrĩrwo mũthamaki acaine na maũndũ macio mathira, nĩ mamenyaga Danieli, tondũ kikuracho kiguoni mwako wega, ndangĩhota kũinamĩrĩra mũthamaki Dario. Thĩinĩ wa watho-inĩ ũcio wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ, ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra ihinda rĩu rĩa thikũ icio 30, kana nũ kana nũ, aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nake mũthamaki, tondũ ĩno nĩ kamati yake, nĩ kitchen cabinet, ainaga ũgĩtiro ĩ, na tondũ na kũrĩa andũ nĩ moigire nowe mũthamaki, na kũrĩa mwena wa rũgongo andũ nĩ makũgathĩrĩirie mũno, no gwĩtĩkia etĩkagia. Na ngĩkwĩra advisors a mũthamaki nĩo mahĩtithagia mũthamaki kaingĩ na kaingĩ. Mũthamaki nĩ akoragwo na ngoro ya gũteithia na ngoro ya gũtambũrũkia guoko gwa gwĩka wega, no athuri aya 120 nĩo makoragwo marigicĩirie mũthamaki, na nĩo makoragwo na roho wa ũkoroku, nĩo makoragwo na roho wa mwĩtĩo, tarĩo maikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩo marĩaga na makanyua, makahũna, makariganĩrwo nĩ nginya atumia ndigwa na athuri a ndigwa, ona ciana cia ngoriai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Kenya macindanaga nũ nyuaga mũcuba wa goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio mothe githĩ ndiagĩkwĩrire? Ndakwĩrire roho wa Ngai ndariganagĩrwo, no ithuĩ ta andũ no tũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩgĩgĩkinya rĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na ihinda rĩgĩkinya rĩa mũthamaki Dario gũkorwo akĩinamĩrĩrwo. Na andũ acio menye nĩ mabuataga Danieli nginya kũrĩa aikaraga nyũmba yake ya igũrũ thĩinĩ wa itũra rĩa Jerusalemu. Na maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ahoyaga ndirica-inĩ arorete Jerusalemu, e gwake mũciĩ ahoyaga arorete Jerusalemu, sorry, na magathikagĩrĩria ũrĩa arahoya na magatwara riboti ĩyo kũrĩ mũthamaki. Akĩaga kũinamĩrĩra mũthamaki Dario, nĩguo watho watuirwo na agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No ririkane mĩario ya mũthamaki Dario, Danieli agĩthiĩ gũikio irima rĩa mĩrũthi. Danieli, ĩ mũndũ wa Ngai, ndũkamake, Ngai ũrĩa ũtungatagĩra rĩ, nĩ egũkũhonokia, tondũ ndwarĩ wendi wa Dario, mũthamaki Dario, gũikia Danieli irima rĩa mĩrũthi. No tondũ watho nĩ ũhĩtũkirio bũrũri-inĩ, gatiba nĩ ĩhĩtũkirio bũrũri-inĩ, watho ũcio no nginya ũngĩarũmĩrĩirwo, na nĩ ũcinĩrĩirwo, nĩ wĩkĩrirwo nginya mũhũri, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ watho mũhiũ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ririkane no twathomire ona rũcinĩ rũrũ rũngĩ rwakĩa, mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere gũkinya irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi nĩ mũthamaki Dario, agĩtana Danieli, ĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra rĩ, nĩ akũhonoketie hihi kuma tũnini twa mĩrũthi? Danieli akĩmwĩra nĩ aratũmire araika. Bwana asifiwe sana. Githĩ na conversation ĩyo ti ya mũndũ ũthũire ũrĩa ũngĩ, no nĩ watho ũratũma. Mũndũ ahatĩrĩrĩke. Na ndĩrakwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya mawatho marĩa mothe megwĩkĩrwo, etĩkia etĩkia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na thaithi Ngai matuĩke a kũmoinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩguo tũkĩrehanĩte, tũkarehana nawe, tũgatwarana ũguo, tũgoka ibuku rĩa Jeremia, na tũkathoma Jeremia 1 2 3 4, rĩu twĩ kamũraini ga gatano, twĩ chapter 5, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Na maũndũ maya mothe kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha ngwete ũhoro wa Danieli rĩ, nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha tũkĩre ũũgĩ ũrĩa wĩkuo mahinda maya. Tũrabatara roho mũtheru wa Ngai, tũrabatara hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũtorie wara wothe wa ndaimono, tũtorie mĩbango yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tareke tũcoke hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1, tũcoke rĩo rĩngĩ kamũraini ga gatano, nĩ tondũ wa cũcũ ũyũ ũnjĩrire niĩ ndiũĩ gũthoma, no nĩ thikagĩrĩria kiugo na nganyita mũno, na nguotera nguota fasi cigana na cia Bible ndakena mũno. Anjĩra ũmũthĩ mũtungatĩri wa ta njokerera kiugo kĩu rĩngĩ, nĩ ngũthikĩrĩria wega na nĩ ngũnyita, na ndikwenda kĩngĩ, ngwenda o kĩu tu gĩa Sefania 1 kamũraini ga 5, ũikũrũkĩte ũguo njigue wega, na cũcũ ngũgĩciria rĩu ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ tondũ nĩho ngĩrorete gũgĩthoma. Na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Na tũtanaingĩra hau, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na Sefania 1:5, na Ngai witũ amũrathime. Thank you. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No ndĩrakora message kuma Naikuru, ngerwo Naikuru town nĩ Stephen Kĩai. Naikuru town ĩranyitĩra 479, maili sita ĩranyitĩra 105, na ndiũĩ maili sita nĩ mwena ũrĩkũ wa Naikuru. Na ngakora Baba Joy aroiga atĩa, Bishop mwathani agocwo. Aya nĩ acirika aitũ, nĩ Baba Joy. Nĩkũ gũkũ rĩu ndathiĩ mwathani? Nĩ Baba Joy tũramwĩrorera kuma Naikuru. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus TV gũtũkinyĩra. Twamĩhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru na thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai amĩhotanĩre thĩinĩ wa itũũra rĩu, na Ngai onekane thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. Thikĩrĩria thĩinĩ wa Sefania ithano, I mean 1 kamũraini ga 5. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Me nyũmba ciao igũrũ, hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova, ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na mirikomu. Nĩwanyita? Cũcũ rĩu nĩwanyita wĩ harĩa ũrĩ? Kiugo mirikomu, na nĩegũtamũkaga kiugo mirikomu wega, na njĩrire ena 78 years, ũguo nĩ mũndũ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova, nona nĩ Jehova marahoya, no rĩrĩ ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na mirikomu, ngai ici cia Baali. Bwana asifiwe sana. No mũthĩ ũguo nĩguo makanitha matariĩ na mahana. Nĩ tũrahoya Ngai wa igũrũ, no nĩ tũramũgwetanĩria na ngai ici twĩhokete. Nĩ tũramũgwetanĩria na ngai ici twĩhokete. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ ma accident maingĩ mũno mekĩkaga matungatĩri. Nĩ kũrĩ atungatĩri makoragwo mehithĩte nĩgetha manyuage thakame ya atungatĩri arĩa angĩ. No we ũranjigua na we ũrathikĩrĩria, nĩ ihinda rĩa kuma wĩthare, wĩtigithũkanie na aya makũnyitĩte na magakuoha mĩgwate. Ti ũnyume thutha, ti ume ũrĩa ũngĩ thutha, ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩbataranĩtie kũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Cũcũ ngwĩciria rĩu nĩ wanyita, ke ngũcokerere rĩngĩ tondũ ndingĩenda kũhĩtia cũcũ. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ, hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova, ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na mirikomu. Ona ninũkie arĩa macokaga na thutha magatiga kũrũmĩrĩra Jehova, ona arĩa matarongoragia Jehova, ona kana magatuĩria ũhoro harĩ we. Nĩ twanyitanĩra rĩu. Cũcũ ngwĩciria nĩ waiganĩra, nĩ njũĩ nĩ ũkanjarĩria rũciũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre ariũ na aarĩ a ithe witũ. Na mwĩhoke Ngai, na tũtige kwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Andũ aingĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate na magatahwo, magakorwo marehoka atungatĩri ao, matirehoka Ngai. Marehoka mapastors mao, marehoka mabatha mao, marehoka maaposto mao, na magekĩrĩrwo mũno. Na ũngĩmagweta ũngĩmorota ona no ũhũrwo na mahiga. No aya nĩ mehithanĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na tũtiĩrĩanĩra, na tũtiĩnyuanĩra nao, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa meyohithanagia na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mekĩrĩtwo nao. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Akorinitho. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria hau nĩ twathama na nĩ twacokera handũ hau, na ndikũnoga ona rũciũ hagĩa mũndũ ũngĩ anjĩre niĩ ya andũ itanaigua nitarudia. Githĩ ndiragũcokereire haha? Na andũ maranyita mũno thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Tareke kau njokere nĩ kwenda gwakwa. Kau ndĩracokera nĩ kwenda gwakwa. Andũ arĩa othe mara requestĩte ira gacokerwo nĩ maraiganĩrire. Na twaria nao maranjĩra nĩ maraiganĩrire. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kenda karatwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a hingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte na ũhinya o na ungumania. Ndĩrakwĩra indo iria itunyanĩtwo na ũhinya nĩ ũrĩa gĩtonga gĩathaga aruti ake a wĩra. Inyuĩ mũnjethere gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ mũndehere wabici, inyuĩ mũthiĩ na mbere na wĩra wanyu. Mũthiĩ mũtunyane kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, kana mũthiĩ harĩa bara-inĩ muoe mahaki, woya 5,000 niĩ ũndehere wabici, 2,000 nĩ ciaku, kana kĩrĩa kuona igũrũ rĩ nĩ gĩaku. Mawĩra ta macio manarutwo. Ũthiĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra wĩke maũndũ mana na mana na mana na mana, wone mbeca ici na ici na ici na ici, na ũtigĩrĩre niĩ ciakwa nĩ ciakinya 10,000. Ciakinya 10,000 ũndehere wabici, iria ũkuona igũrũ nĩ ciaku. Ngai nĩ aroka kũnina andũ aya na nĩ aroka kũnina maũndũ maya, na ũndũ ũcio nĩ tũũtarĩirie, na ngwĩciria andũ othe rĩu nĩ maiganĩire. Na nĩ waririkana mũtumia ũranjĩrire nĩ maracorete deal na mũnene wake, na rĩu nĩ acoketie anjĩre nĩ aneanire mbeca icio, na amwĩra thoma maandĩko, wenda kũbuta mbuta, tũtirĩiyaga nawe niĩ. Mwathani arogocwo. Na tokorwo nĩ mũnene wake mendagia nguo gĩkomba, ũguo ndũkorie nĩ waku, tondũ nĩguo mwendete kũmenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 16. Na mũthenya wa kũhuhwo karumbeta ona wa mbugĩrĩrio gũgĩtharĩkwo matũũra marĩa mairige hamwe na ihingo iria ciakĩtwo ndaya na igũrũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũcio wĩ hakuhĩ. Ũhuhwo karumbeta, mbugĩrĩrio iguo, gũgĩtharĩkwo matũũra marĩa mairige, marĩa monekaga ta matangĩkinyĩrĩka. Matũũra marĩa mairige meho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kũndũ kũingĩ, matũũra marĩa matũgĩru na matũũra marĩa mairige ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ marĩ ho. Na matũũra marĩa mairige na gĩthũngũ nĩmo twĩtaga gated community, matũũra marĩa matahutĩkaga nĩmo maikaraga athamaki na ma senior citizen, matũũra me hinya mũno. Lami ĩgĩaga irima ũguo gũgatuĩka lami ĩna gĩko ĩgoka ĩthingĩtwo tondũ nĩ ma senior citizen maikaraga kuo. No na kũrĩa kũroima waru na kũrĩa kũroima mboga ona mũngiuga mbu nginya kamaramu gationekaga. No gwĩ kũndũ matũũra-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ lami ĩgĩthira raini ũguo ĩthiaga ĩcokereirio, tondũ nĩ itũũra rĩrĩkũ? Nĩ itũũra rĩa ma senior citizen. Haleluya. Nĩ matũũra marĩa matũgĩru na matũũra marĩa mekĩrĩirwo mũno na marĩa me ngumo na marĩa marĩ igweta. Guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya kwaingĩrĩra matũũra macio mũtigetĩkia, mũkarigagwo ĩ rĩrĩa nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩirige rĩrĩa ithuothe tweriragĩria gũthiĩ gũikara. Bwana asifiwe sana. Thuri na atumia kũu moigĩte mbu nĩ kuona hinya wa ũthamaki wa Jesu witũ ũgĩcoka gũkũ thĩ ĩno rĩa kerĩ, na mamũrũthĩrĩrie ũguo moige ũrĩa nĩ mwathani, na nĩ waigua gũkũ thĩ matimũĩ na matimwendaga, na macoke matumũre na matumũre marie na tũnua twao moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno. Ũguo nyũmba-inĩ ciao na mĩhuko-inĩ yao rĩ, mena mbeca nyingĩ mũno, metereire ũndũ o wothe ũngĩkĩka nĩgetha mahakane. No gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ mekũmenya na maikare mataũkĩtwo gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, ũrĩa nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na mataũkwo moige na kanua kao ũrĩa nĩ mwathani no ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũthinĩkanio na mahaki mao, nĩ ihinda rĩa andũ gũthinĩkanio na hinya wao, na gũthinĩkanio na matũũra mao mairige. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ tũgwetherwo rwĩmbo rũu, ndetia rwĩmbo rwĩkĩrwo atĩ niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, kana Jesu angĩũka hihi nĩ ngakorwo ho, tondũ matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ matũũra marĩa mairige hamwe na ihingo iria ciakĩtwo ndaya na igũrũ, makaga ihingo ndaya ndũngĩrũthĩrĩria, ihingo ndaya, ihingo cia fiti 12, atĩ ũrũgamĩte ũguo wĩ nuthu na ndũrona kĩndũ. Ha gatagatĩ hagacoka hagekĩrwo tube ya inji 8, ngĩti nũmu. We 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 we, kũu ndũngĩingĩra na gakamera gakũmũrĩkĩte harĩa igũrũ, karakuona nginya igego rĩaku nĩ igacu, karakuona nginya ũkĩrĩra maithori, tondũ nĩ andũ meiguĩte. Ngai atuĩke wa kũingĩrĩra matũra maya o mũthenya ũmwe tu, na marute ũira moige ũrĩa nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na ndoyaga ihaki. Na ndarora thitoo yakwa, ndarora safe yakwa, milioni iria ndĩnacio itirandeithia, kĩrĩa ndĩnakĩo gĩtirandeithia, ngĩti ĩno ndĩnayo ndaya ndĩrandeithia, rũirigo rũrũ njikĩrĩte rwa perimeter oro na ngekĩra thĩgĩngĩ igũrũ na ngekĩra rĩca igũrũ itirandeithia, acirutĩrwo rũige. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ nginya kĩngĩhinga. Na ti niĩ ndĩraria, nĩ Sefania, niĩ nĩ coro ndĩrahuha. Mũndũ ũrĩa ũkũigua coro rĩ, aũthikĩrĩria rĩ, ta ũrĩa kiugo gĩtwarĩirie rũcinĩ rĩ, aigua kĩrĩra gĩkĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, aingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya rĩ, Ngai ndekuona mahoya make tarĩ magigi, nĩ ekũigua ihoya rĩake, na nĩ ihoya rĩa kũhera mehia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 17, nĩ kũrehithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro. Nĩ waigua? Nĩ Ngai na arahũthĩra kanua ka mũndũ ũyũ wake ũgwĩtwo Sefania, atĩ nĩ kũrehithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro o nginya mathiage makĩhambatagĩrio ũguo ta atumumu. Niĩ hau naho nĩho hamakirie. Ngĩcokera ibuku rĩrĩ, hau nĩ hamakirie. Inyuĩ mũramakio nĩ gũkũ kwa ungumania, mũramakio nĩ gũkũ kwa mirikomu, niĩ nĩ makire. Ndathoma kiugo gĩkĩ atĩ nĩ kũrehithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu, nĩ ũndũ nĩ mehĩtie Jehova, nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, o nacio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Niĩ hau nĩho hamakirie ariũ na arĩ ithe witũ, na ndaigua gwĩtigĩra Ngai mũno. Ĩ nĩ wa imagine nyama ciaku itetwo bara ta rũrua? Ĩ nĩ rũrua nĩ kĩ we? Bwana asifiwe sana. Nyama ciaku itetwo bara ta rũrua, ũgakoraga iniũrũ harĩa, rĩrĩa nĩ iniũrũ rĩa gĩthirĩ, rĩrĩa nĩ ritho rĩa gĩthirĩ, na nĩguo atarahingũragia maitho macio make wega, makaigwo harĩa matuĩkĩte ta rũrua. Rũrua nĩ ũkũmenya andũ arĩa marĩithagia zero grazing, nĩ ũkũmenya andũ acio marĩithagia zero grazing nĩ mathambagĩria ng'ombe ciao ciugũ icio ciao. Rũu nĩ rũrua. Mwathani arogocwo. Ta reke tũcokere rĩngĩ na ũnjĩre kana yaku nĩguo ĩroiga, na ndĩrakwĩrire ũyũ nĩ Sefania na ndarathaka, na ndĩrakwĩra mwarĩrie wake nĩ tofauti mũno na wa andũ arĩa angĩ a Ngai, tondũ nĩ direct to the point. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria twĩ hamwe mũno na nĩ tũratwarana wega. Ngai amũrathime mũno. Ta reke tũcokere rĩngĩ rĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini-inĩ kau ĩ, ngĩrore kana hihi ona niĩ nĩ ngũnyita wega, tondũ gaka ona niĩ nĩ ndĩgacokerete, ona rĩu ndĩragathoma ngaga kũ understand ũguo nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrehithie ngarehithĩria andũ mĩnyamaro o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu. Nũĩ Jesu oigire gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ njĩra, nĩ tondũ o erĩ no magwe irima. Mwathani arogocwo. Atĩ gĩtumumu gĩakĩhota atĩa gũtongoria kĩrĩa kĩngĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũherithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu. Rĩu ningĩ ta thikĩrĩria ningĩ kamũraini kau kangĩ. Nĩ ũndũ nĩ mehĩtie Jehova. Na andũ arĩa mehĩtie Jehova ariũ na arĩa ithe witũ ti atĩ matikoragwo makĩmenya, nĩ gũtũrĩka na kũnana na kũrĩa makahũna makariganĩrwo. Githĩ nduonaga Isiraeli nĩ marona Musa nĩwe ũyũ, no marĩa mahũna magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na tũkerwo ithuĩ tũrĩa kũmakĩra tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ Joshua nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia atĩ nĩ mehĩtie Jehova. Ta thikĩrĩria kĩeha harĩa kĩrĩ, ũhoro wa thakame yaku na yakwa na ya mũndũ ũcio ũngĩ wĩhĩtie Jehova. Wone nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩrira na gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ. Ta imagine thakame ĩgĩitwo thĩ ta rũkũngũ, thakame ĩgĩitwo thĩ ta rũkũngũ, ũkonaga ĩrĩa nĩ thakame ya ng'ania, arĩ cibũ wa itũũra, arĩ mũthee wa mĩtaa, ĩthererire nĩ ta rũkũngũ, ona nĩ yoma ndagĩka nyinyi ĩkombũrwo ĩkahana rũkũngũ, nĩ tondũ wa gũtirika Jehova mũnene wa ita. Mwathani arogocwo. Na gwĩtua ũũgĩ ũcio waku wĩ naguo na ũtonga ũcio waku wĩ naguo atĩ nĩwe wĩhete, nĩ gũkĩra atĩ ũkagĩra tene ũheanĩirwo igũrũ, na wahota gũkorwo ũhetwo ũtonga ũcio ũgatuĩka ngũ kwa ngoma, tondũ maandĩko moigĩte nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Haiya, nĩ tũbatiĩ nĩ gũthaitha Ngai mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ kĩhithĩte na gĩtirĩ ũndũ gĩtarĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai atĩ nao nayo thakame yao, hau ũthikĩrĩrie mũno na ũndorere ya gĩthũngũ ũrĩa ĩroiga, nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, ona cio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Nĩ ũhoro mũritũ. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo na ũkaga kũũmia ngoro. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma wage gwathĩkĩra Jehova Ngai waku, wage gwathĩkĩra Jehova Ngai mũtũũra muoyo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma? Tũgĩthiĩ na mbere na kamũraini gaka ga 17 rĩ, nĩgetha tũnyitithanie na ka 18 rĩ, tareke tũheo rwĩmbo. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao athiĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, mũira wakwa atũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega na wa kũgocerwo Ngai mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ nĩ makoiga ũcio nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. No me gũkũ matua matimũĩ na matirĩ na wĩra wake, no nĩ makamenya ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Ũguo nĩ magakorwo na mĩhuko ya mbeca na ya thahabu na betha. O ũrĩa mamenyerire kũhakana thĩ rĩ, mecirie matu-inĩ nĩ kũhakanagwo. Makahurunjũka ta rũrua. Haiyaĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kamũraini ga 17 nĩgetha thome ka 18. Nĩ kũherithia ngaherithĩria andũ mĩnyamaro, o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu, nĩ ũndũ nĩmehĩtie Jehova. Nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, o nacio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Nyama ya kĩmũthuri kĩu wonaga gĩtungu kĩnoru gĩtoĩ Ngai gĩici, gĩgateo ũguo ta rũrua. Nyama cia kamũndũ kau wonaga gaceke komũ gatoĩ Ngai koru, gatiũĩ Ngai nĩ kamũathist, gagateo hau ta rũrua. Hallelujah. Gatongu gatamakaga getĩkĩtie indo ciako. Gakahingũria ritho koiga ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki, na nĩguo ndĩna mbeca nyingĩ, na nĩguo ndĩ gĩtĩ kĩnene gwitũ wabici ndĩ scale 1, haijalishi. Hallelujah. Waga kũmumbũra gũkũ thĩ, onake kũrĩa ũthamaki-inĩ wake ndagakumbũra. Umbũra Jesu rĩu wĩna hinya. Mũraini wa 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, betha ciao ona kana thahabu ciao itikahota kũmahonokia. Haiya, anga haha tũtigũthi narua ũrĩa inyuĩ mũrenda. Nĩ ndona Esther Karanja arenda tũrĩkangie na mĩrĩgĩtwo, ĩhĩ, ta rekei tũthiĩ kahora. Mwathani arogocwo. Haha betha na thahabu andũ aingĩ nĩ marakaraga mũno. Nĩwona ũtonga ũcio wĩtĩaga naguo ta maka ndũgakũhonokia. Nĩwona thahabu icio wĩtĩaga nacio itigakũhonokia. Nĩnduonaga andũ aingĩ ona atongoria makĩhũrwo mbica na ma bling bling mamekĩrĩte ciara ciothe gũkũ na nginya gũkũ na maniũrũ na iromo na ingĩ gũkũ na ingĩ gũkũ maikaraga ũguo nĩgetha mũcione. Itigakũhonokia. Icio ticio irahonokania. Iratambũrĩkana ũthamaki-inĩ wa thĩ na wa ngoma. No ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ kĩrĩa kĩratambũrĩkana kuo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkĩra ma bling bling wĩkĩre nginya njuĩrĩ macuhi ũguo ma thahabu na ũcurie matũ-inĩ ta hang'i iria ciekĩragwo nĩ acũcũ tene. Niĩ nĩngorereire cũcũ ũmwe wa gwitũ wekĩraga hang'i no cũcũ witũ ndekĩraga ona ndarĩ mũtũre matũ cũcũ. Arĩ cũcũ wa Ngai. Hacurĩtio ũguo itirakũhonokia. Icio ũretĩa nacio itirakũhonokia. Mĩgathĩ wĩkĩrĩte gũkũ ya kiro 30 mĩritũ no ũthiaga ũinamĩrĩire ũguo rĩu nĩ ũrĩa ũkuanĩrĩra nĩ ũrenda andũ mone nĩ thahabu haijalishi. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Betha ciao ona kana thahabu ciao itikahota kũmahonokia mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Na nĩkĩo makoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki. Ũcio nĩ Sefania. Na haha rĩ arĩria andũ a mĩthemba yo, arĩria athamaki, andũ a gatagatĩ-inĩ, arĩa me ihenya, arĩa me igweta, arĩa maikaraga matũũra mairige, nĩ mwarĩrio nĩ Sefania. Aroiga atĩrĩrĩ, betha ciao ona kana thahabu ciao itikahota kũmahonokia mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Ũguo nĩ mũĩkaine mwĩna thahabu na betha, nĩ mũĩkaine mwĩna mbeca nyingĩ na mwĩna ũtonga mũnene, na thĩ ĩno rĩ nĩ mũrutĩte mbeca nyingĩ mũno cia mahaki nĩgetha mũkinye hau mũkinyĩte. No ihinda nĩ rĩrakinya mũrũ wa Ngai mũmũrũthĩrĩrie na maitho manyu na muge ti itherũ ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũyũ nĩ mwega ndoyaga ihaki. Ũyũ nĩ mwega ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ona athĩnjĩri Ngai me haha kũrĩ mena betha ciao na thahabu marutĩte kwa ngoma. Mwathani arogocwo. No makoiga wũi magakwa acio nĩo magakorwo makĩhitha ũthiũ wa Ngai haha meraga irĩma wũi twamũthaitha mũtũgwĩre tondũ nĩ ithuĩ twahetwo kĩgongona harĩa na ikuru no twahunjagia caitani, rĩu rekei twĩhithe ũthiũ wa mwathani. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota wakati umeisha. Ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova, no rĩrĩ thĩ yothe nĩ kũrĩo ĩkarĩo nĩ mwaki wa wĩĩ ũrĩa wa Jehova na ĩninwo biũ, nĩ ũndũ nĩ kũnina akaninana, ĩĩ ti itherũ akaninana ininana rĩa gũka na kĩguũ rĩa kũnina andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ. Amen. Ta njĩra amen nene hau wakorwo nĩ waigua ũrĩa ndĩroiga. Na tũthome kahora ĩ nĩ ũndũ wa cũcũ. Hallelujah. Nĩ ngũcokera rĩngĩ kamũraini ka 18 na nĩ ngwenda ngĩcokera ũthikĩrĩrie wega. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũina ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ ma thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrutĩrwo rwĩmbo rũu tũkiumĩra. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Kĩbungo kĩrĩa ngwenda ũthiĩ ũkĩinaga nĩ gĩkĩ: ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake, aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ona gĩkĩ tongerera hau ũguo. Nĩkĩ girĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Haleluya. Tereke njokere kamũraini kau ka 18 tũcagũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Mr. Jenga. Fedha ciao ona kana thahabu ciao itikahota kũmahonokia mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩo ĩkarĩo nĩ mwaki wa wĩĩ ũrĩa wa Jehova na ĩninwo biũ. Ĩno thĩ mũno na tete kũninwo nĩ kũninwo biũ nĩ Ngai. Ũguo wĩtĩe wĩ wiki, tiga kuga thĩ ndĩrathira, uga niĩ ndirakua na nĩ ngatigara, tiga gũtinda ũkĩgia andũ arĩa angĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ĩgathira na nĩ tũĩ nĩ kũninwo nĩ marakara ma Jehova. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ĩgathira na nĩ njũĩ mwene wĩra e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Mwene kanitha e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ kũnina akanina, ĩ ti itherũ akaninana ininana rĩa gũka na kĩguũ, rĩa kũnina andũ othe arĩa matũraga bũrũri ũyũ. Nĩ twaiguanĩra hau kamũraini ka 18. Njenga ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu ndĩratũire ndĩ mũremi. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega Ciana cia ngenge.